Koguo ndira guthakira rwimbo iga tablet. He tablet ngunyitire. Yeni. Koguo rwimbo niwe performance. Aya, ru. Na ti dero tore morata o tahana ta ariage de sonere ore twariake no we moto eri okay ohoro shunagwo ne wa magegania te toke hoya gai da gerega koigwa tarana na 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 Teraganeke Morelia kaike mama Le tore kanena ke Todune woeda Wohona Toge mada wo Ode Tona ogeta oyo Asha toti kona oge Oge toi wataze so You guys, yani. Again. Mom. Apa ini? I'm serious. Hey, you guys, yani. I'm serious. Yeah. Okay. Hanini. Karani. Okokai bere hanini. Otire. Deko dakena mono. Okoka bere hanini Tony. Okoka bere hanini nigetha tukimuona. Yani. Okay, sawa. Hatishu. No ina gasipo. Asha, ana tutigo gethikura yunduru teno ma nekega. Eni. Ona inywe. Yani. Asha kuna ka Kuna gitunguru giatinio hando. Nige thongona Nike mureka goko. Nike gitunguru. Mam, nike ureka goko. Weshira yogi kola wa studio iki. Yes, ujeraga uroka studio. Umuthi ni nie. Hau ni mwa yo ni 10 mil. Yani mulipanga hiki tusikai. Karani. Niturenda kene. Na nituracokia ngatho niwe na andu aya othe orona haha ni aria makwendete biu. Na riria maraiguire ni uroka na ni urakungwira kuma riria wanjire kuina mwaka umwe ri marauga ni marenda gugucokeria ngatho ni gwitikira gwitwo ni Ngai no getika. Na mam ni njui kuri kaundu angienda gukwira. Mam reke ngunyitire keki. Na ndukare. Alex. Ningeneire Ngai muno ni undu waku. Gwitika wira wa Ngai na gutungata. Tondu ni aigete no ni anini acagure niguo mandiko ma Ngai marauga. Na ndirenda kuga gukwira atiriri. He kiugo waragia wi Sunday school wi munini. Gwitigira Ngai nikio kiambiriria kio menyo. Wow. Na hindi ciothe wanetigira Ngai
ihinda rĩake rĩakinya no nginya agagũtwara level ĩrĩa abangĩte. Mwana aciaragwo akarathĩrwo maũndũ nĩ mũciari, no maũndũ macio gũkinyanĩra hena process. Hena gũthondekwo nĩ Ngai nĩgetha ũikare ũrĩa Ngai areka atĩa arenda. Na gũthondekwo nĩ kũgera maũndũ macio mũndũ ageragĩra nginya agakinyanĩra wendi-inĩ wa Ngai. Amen. Rĩu korwo wanagerera mathĩna macio mothe ũiguaga rĩngĩ ũkauga nĩ waiguire ruo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mahinda maharagĩrĩrio nĩ Ngai. Amen. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya no nginya agakũiga harĩa ũrenda gũkinya. Rĩu ũguo nĩ kaba kũikara thĩinĩ wa Ngai na kũmweterera, nĩ tondũ Ngai ihinda rĩake rĩakinya ona thĩ ciothe nĩ ikamenya. Nĩ wagĩte kwĩmenya ũkona to menetwo nĩ andũ, ũkona to tiganĩirio nĩ arata, no Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake. Na nĩkĩo akwambararĩtie ihinda rĩrĩ, na nĩ aragũtwara haraihu. Koguo thiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na nĩ egũgũtwara kũnene. Wow, nĩ thengio mũno. Ngwĩciria ona we no ũngĩenda kuga kaũndũ. Haha hena kandai haha ũguo. Mani kanda ĩno nĩ ĩkoragwo ndagĩka ĩmwe. Thengio mũno. Asante. Wow. Ino ani arata Alex Karani makoretwo hamwe muno ndi umwe wao no katakati ya andu aya othe ri ino kanda nayo koragwo ijiro Nĩguo kuga nĩ Alex Mũirũ. Nĩguo nĩ ira. Karani nĩ irĩrĩire hanini no kanda ĩno rĩ ona tutimuonaga kwĩna nduma Aki wa bũrũri. Tumĩra microphone nĩ njũndũ ndũmenyerete microphone Ngũratarĩ kanyamũ. No wĩra Alex Karani tũgĩkũngũĩra mwaka ũmwe. Alex. Nyita mic. Nĩkĩo ũretigĩra mic man. Na wĩtagwo atĩa ndĩrĩ ũratwĩra. Hamwe rĩtwa njĩtagwo Ken Bayus. Ngoragwo wa Accra Road. Nĩho nyendagia computers. Yes. Na ndũkamake mũtũrĩre ũthiaga ũguo no nginya wanjĩrĩrie thĩ nĩgetha thiĩ wambatĩrĩrie. Amen. Haya, negera ũcio ũrĩu nĩwe mwerũ gatagatĩ kanyu inyuothe. Okay. Ono tũcinaga. Moya mic. Nĩ ngwenda kwĩra Alex athiĩ na mbere na hau akinyĩire tondũ nyĩmbo ciake nĩ ciratũnyitĩrĩra na ciratũteithia mũno, so inspiring songs, na tũrakũhoera Ngai ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ egũkuonekanĩra. Happy anniversary. Na haha marĩtwa njĩtagwo Patrick Ndung'o na ngoragwo Bayus mũciĩ nĩ kũrĩa Nyandarua County kũndũ gwĩtwo Nyahururu. Wow. Thanks. Thank you. Rĩu ũyũ nĩwe mũraihu mũno rĩu. Ũyũ nĩwe atũroragĩra kana nĩtũrakorwo. Ũyũ nĩwe ũkoragwo gũkũ ũguo. Ũguo. Ndora kingo ĩyo. Nake nĩ CEO. Njĩtagwo Gĩthĩnji. Rĩu reke njuge kanyamũ kaũndũ. Ũyũ rĩ. Na nĩ ndĩra kũinterrupt. Rĩu ona ũkĩona Facebook yakwa rĩ kana Instagram. Nĩonaga hau thĩ nyandĩkaga Tony Gĩthĩnji photography. Na ũyũ nĩ my brother. Wow. Rĩu no wendere ku. Rĩu ũyũ nĩwe Tony. Ũyũ nĩwe Tony. Tony Gĩthĩnji the photographer. Na nĩ CEO. Na nĩ CEO by the way. Na thuti iyo mani. Ũyũ gũcinaga mani. Ũgakwendia guoya mani gũkũ mani. Nĩ kũmũhoya ta. Na ndũkwĩrĩte Ken mani kĩrĩo. Abagana neno. Nĩmũgĩamĩona. Covenant nĩ tũrĩrĩa keki ĩno waria ma Covenant kwaria ma. Ndagĩkira. Tony. Era Nĩ ndakena mũno nĩ gũka haha. Alex ndĩmũmenyete 1 year ago. In fact, over 1 year ago. Now one thing, I call him my brother. Ndĩmwĩtaga nĩ brother yakwa. No ũrĩa he's built me spiritually. Because me, I was not that believer. Ndaugaga nĩ ngwenda gwĩka kĩndũ, but you know when you get discouraged ũgatiga. But when I get this guy, when I got this guy, ajiraga, atidakijera, Tony, all is well. Sijali, all is well. And I never used to be that believer, and I were, but since nimjue, I tell our staff at Bayus Communication, akina Kate, akina Casta, that
I'm a changed person since I know this guy. Wow. Since I knew this guy. The way I do things, the way I believe in this thing, because God is in control of everything. So, kira God akwera do. If do wekera guy bere, it becomes difficult for you, and you will always complain. Urendege naga ukauga maudo makomatira diwega. It is no do put guy bere. So this guy has meant me to be this guy. Wow. Thank you. Baraka man. Twagikona gitumi gya go celebrate hamwe nawe gukungũĩra nawe. Na ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio ũkoragwo ũkĩruta. Nito Covenant ni akoragwo akiuga maita maingĩ na maingĩ aini makĩina rwĩmbo makaharĩrĩria rwĩmbo wega no uyu Karani nĩ ũmwe wa example njega ya andũ arĩa maharagĩrĩria rwĩmbo wega ona rũrĩa rwerũ rũgũkorwo rũkiririzwo handũ tarĩ coho ni ona ruo nĩ ũkuona nĩ rwĩmbo rũharĩrĩrie o wega no mbere ndani ndĩraigua kanua gakwa kaiyũrire mata reki tũine nĩgetha tũrĩe keki ĩno. Yes, tukuga tobe kana uge rwĩmbo rũrĩa rwerũ wĩna ruo rwĩmbo rwerũ rũu rwĩtagwo atĩa nĩgetha tũrũthake tũgĩtinagia keki ĩyo ĩni no reke njuge Alex niĩ nĩ ndĩragũkũngũĩra mũno nĩ ũndũ wa wĩini waku na ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ haraihu mũno harĩa Ngai agũkinyĩtie rĩ ihinda rĩake nĩho rĩakinyĩte na harĩ hangĩ egũkinya na ihinda rĩu rĩakinyĩrĩra ũrathi ũrĩa ũrathĩtwo ũndũ wĩgiĩ waku nĩ ũgakinyanĩra koguo thiĩ na mbere kũina o ũguo ĩtiguo Thengiũ mũno ndũkiuge rwĩmbo rũu rwerũ rwĩretwo atĩa rwĩmbo rũu rũretwo Asante na nĩ collab twĩkĩte na Kambua na ũmũthĩ nĩ birthday yake I wish angekuwa hapa alafu rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ ta kwera Ngai thengiũ gũcokia ngatho kwera Ngai thengiũ mũno tondũ nĩ amenitoa mahali mbali sana na mpaka amenileta mpaka hapa kwa hivyo ni kumwambia tu asante kwa kila kitu yenye amefanya asante DJ Ero